Ithenya-inĩ rĩa kũnina ngucanio cia kĩmĩgũnda kaunti-inĩ ya Naikuru, ma MCA a kaunti ĩno nĩ morĩtie maabitha othe arĩa marĩ wabici-inĩ cia mĩgũnda mwena ũcio gũthamio na gũthũrimwo nĩ gũkorwo ngucanio icio ciagĩte gũtuithanio nĩ ungumania ũrĩa ũrũmĩte na mĩri wabici-inĩ icio. Tũkoretwo na thĩna mũno tondũ kwĩ mĩici mĩkũrĩrĩru ĩkoretwo kuo kuma hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ municipal. Mĩici ĩno ĩtũrĩte kuo ĩiyĩte taito, ĩiyĩte taito, na ũmenye kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, taito icio hĩndĩ ĩyo ciarĩ allotment. Right now ũgakora atĩrĩrĩ, andũ aya matũrĩte maiyĩte, gavana ũrĩa ũrarĩ ho rĩ aroka nayo mĩkora ĩno ĩrenderea. Makĩaria thutha wa gĩikaro gĩa thikũ 3 thukuru-inĩ wa mathomo ma kothi cia moko wa Modrat mwena wa Naivasha, magĩetha kĩhonia kĩa macira ma mĩgũnda marĩa mongererekete na njĩra nene, nĩ makomithĩtie ciĩko cia andũ aingĩ kũgaĩrwo gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda na oho ũtunyani wa mĩgũnda. Nĩ tũrona off late hena andũ marambia encroachment na kwambia ona gwaka ibanda iria citagĩrĩire within the town center. Koguo twĩna plan ya the next 5 years ku make sure ya kwamba, ya ku make sure maũndũ nĩ mekĩtwo ũrĩa magĩrĩire. Mĩario ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa Lakeview Karanja Mbũrũ, ũrĩa ugĩte honge nyingĩ cia gĩthirikari itirĩ na taitũ cia mĩgũnda na ũguo gũcitiga hatĩka-inĩ ya gũtunyũkio mĩgũnda nĩ tũrĩa nĩme. Gavana enda taito nĩ ambe eherie mĩkora ĩrĩa yothe ĩkuo, ũhate nyũmba mahĩndĩ kamũira ũgũcoka kũrehe kĩ ũtarehete, ũtambĩte kũrehe itĩ, wambe weherie mĩici. No rĩu rĩ ũroka gũcaria na mũici na nĩ gũgũthekia aragũthekia. Ningĩ nĩ kwĩragwo atĩ ona mũndũ agĩthekagia itimũ. Rĩu gavana nĩ atiga gũthekia itimũ nĩ rĩkũmũtheca. Mũrunawe wa Viwandani Eric Gĩcũkĩ agĩkũmithia ikinya rĩa ũrĩa warĩ gavana wa Naikuru Kĩnuthia Mbũgua rĩa kweheria thirĩ wa makĩria ma mirioni 180 kũrĩ ene mĩgũnda, akiuga ũndũ ũcio nĩguo ũrehete ngucanio makĩria mwena wa Naivasha. Andũ arĩa me affected nĩ waiver ĩno nĩ to the stretch of 3000 people, na waiver ĩno, the promise ya waiver ĩno yarĩ atĩ the houses will not be paid, nyũmba ici citikanarĩhwo nginya rĩrĩa cigathondekwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.